Haya, nĩ twacokereria ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Thaa 2 kahĩtũkia ndagĩka 7 gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, na nĩ twacokereria na hatakĩrĩ nganja rĩu nĩ twagĩcokereria na ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte. Andũ erĩ arĩ hamwe na mũmbunge wa kũrĩa Pokot ya mũhuro, na ũrĩa ũĩkaine ta oĩkaine atĩa mũmbunge ũyũ areita na rĩtwa rĩgwĩtwo nĩ Ũgĩcio. Po etagwo David Kosing. David Kosing. Mena mũrata wa mũndũ gwĩtwo President William Samoei Ruto, na ũrĩa ũĩkaine ta Narendra Raval, nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ ihinda rĩa mĩaka 10 ya President William Ruto gũtungata nĩ inini mũno, na koguo o mangĩũrio no mendekithie mbunge ĩcenjie watho ũcio akinyerio mĩaka 20. The Standard nĩ yugĩte nation set on early campaign. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mwaka wa 2017, thutha wa gĩthurano, mũndũ ũĩkaine ta William Samoei Ruto rĩu nĩho onekanire gũkorwo akĩambĩka campaign ciake, itemi-inĩ rĩake gũkorwo agĩetha gĩtĩ gĩa president, na andũ arĩa me thutha wake nĩ monire anga gaka nĩko kararia, na koguo na thaa ici twambĩka campaign tene nĩ tene, nĩ kuga atĩ gwĩkinyĩria mwaka wa 2027 nĩ gũkiuga atĩ no tũkorwo tũkĩoya matamu ma wathani, magavana magakĩonekana kũrehana igũrũ na maseneta oro hamwe na mbunge matiganĩte. Ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ twaiguire mũmbunge akĩrũgama na akauga wega, "Ah, niĩ mwaka wa 2027 ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana, nĩkĩo ngarũgama na mũmbunge ũcio." Hĩndĩ ĩyo araria ũguo gwake gũtirĩ maĩ. Haya, ngatho cia mwanya, karibuni sana. Asante sana. Karibuni sana. Nĩmwakĩigua maũndũ ũrĩa makĩhana. Felix, twambie nawe. Mũrori wa Mũthingi TV, tũkũigua rũcinĩ rwega. Ti maita maingĩ tũthiaga tũkĩgwetagwo kana marĩtwa maitũ, no nĩ Faris Mwangi kuma kũrĩa Murang'a Mbirigũ. Na arori a kũu nĩ makoretwo magĩtuĩka macambĩki mũno, makĩruta wĩra wega biũ. Na ira kũrĩa twatindĩte kũrĩa Nyĩrĩ, twarĩ na retirement, kĩrĩa kahinda ka retirement wa bishop gwĩtwo Joseph Kagũnda, na nĩ ũgũkĩmenya mũtongoria wa bũrũri no kũrakĩrĩ mũnini wake na atongoria arĩa angĩ. Na Ole Sapit. Na Ole Sapiti nĩ okĩrĩ archbishop witũ, na igongona rĩagĩthiĩ wega mũno na yarĩ inene mũno, yarĩ thaka mũno, na tũrakĩra Bishop Kagũnda nĩ akĩrutĩra kanitha wĩra kahinda kega mũno, mĩaka 20. Good. Rĩu nake akĩhurũke nĩguo na kuo wa kĩrĩa wa mbũri na wa ng'ombe nĩ mũingĩ, tũgekĩra mũci. Thumu ti fertilizer. Ĩĩ, tondũ fertilizer nĩ yatuĩkire nĩ bibi cia kĩrĩa na mai ma ngamĩra. Ah, Na nĩ andũ marenderio na no menya nyamũ ĩyo tondũ andũ marathaka rĩ. Rĩu mũrĩmi athiaga akeyandĩkithia mĩaka ta igana mahinda marĩ ho ũkeyandĩkithia na ũgatiga warĩha. Hĩndĩ wakĩrwo gĩthiĩ gũkĩgĩra fertilizer, ũgagĩkoraga nĩ tĩri rĩ kana nĩ coka rĩ. Rĩu na ũhoro ũcio no ũkagagagia andũ, na ũhoro ũcio tondũ nĩ umĩte o kũrĩa igũrũ, o kũrĩa kũrĩ atongoria rĩ, nĩ wega matwĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na matige gũkĩhenithia Kenya ti tondũ Kenya wakĩmoria kĩ. Aya, Na wakĩmakora makĩhoreria hau. Nĩ Nĩ twagĩka wega. Ĩĩ. Hata naguo twatindĩte kũrĩa ũhiki wa CP kũrĩa Tatu City, coka tũgĩthiĩ group ĩngĩ tũthiĩ harĩa. Nĩ tũrathiĩ tũkĩimbaimbagia na mwathani agĩũka wega, tondũ ona no ndĩronire kũrĩa warĩ nĩ wathiĩ harambee, thikũ ici nĩwe tũharambee na tũca twaku no nĩ gũkiuga kĩondo gĩaku no kĩragĩũka wega. O kahora. Ĩĩ, mwathani akũrathime. Ĩĩ, amen. Ĩĩ, Thank you. nĩ Joseph Kagunda, ndaiguire erwo agĩre hurumbarũ kũrĩa thingira wa Iregi kiumia gĩkĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgakĩmũtwara. Ũkagũnda. Ĩĩ. Ĩĩ, wahurumbarũ kũrĩa andũ itie ciathira. Aya. No tũraka manyũmba. Faris. Rĩu nĩ ũtuĩkaga nganda Thank you, ya thank you moko. Faris. Ĩĩ. Mũndũ gwĩtwo Moi, karibu sana. Thengiũ, Mũrote. thengiũ mũno. Ah, nĩ wega nĩ ndikĩra rĩmwe Faris agĩtũririkania kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Akamũria tũcokete kũu, reke ngeithie mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV, ndĩmwĩre twĩ haha. Nĩgetha twarĩre marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere wiki ĩyo. Na nĩ ndagĩa na weekend njega. No ndinakĩhota gũthiĩ gũkĩgatha wa mandorete igũrũ mũno, maciaranĩirwo na maitũ na arĩa maciaranĩirwo na baba. Andũ acio nĩ makoretwo me pira yakwa. Mami athiĩte gatene na kũu 1998 na baba onake 99. Oi. Rĩu nĩ makoretwo manyitĩrĩire mũno na nĩ wendaga gũkorwo rĩmwe ũgakorwo ũkamera directly, ũkamera rĩu ũrĩa mwĩkĩte, mwĩkĩte kĩndũ kĩega. Tondũ kũndera hau na gwĩkĩra gũkũigua wĩna andũ anyu handũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Very true. Ngwĩciria andũ aingĩ arĩa wonaga makĩũrĩra andũ ao nĩ mekwenda macokie makinya na thutha. Ũrakora kũrĩa nĩ tũkoragwo na kĩama gĩtagwo Champion Charity Foundation, na rĩrĩa tũkoragwo tũgĩthungũka kũrora akũrũ, nĩ ũrakora mũkũrũ akĩhinyĩrĩrio mũno nĩ mĩrimũ na ahinyagĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ kwaga gũkorwo akĩona mũndũ ũramũma na thome, nĩ kwaga gũkorwo atĩ nĩ anjĩkĩte wega, reke ndige gũthiĩ kũmũgana na kũu. Good. Ke njũke ngwĩre directly, ngwĩre ũguo. Ngwĩciria hau nĩ handũ aingĩ andũ mũno moraga, especially hakinya nĩ family. Koguo nĩ tũkũria kwanza young generation ĩrĩa ĩkuo gũcokia makinya na thutha na kũririkana kuga kiugo gĩa kuga nĩ thengiũ tu. Correct. Nona atũmwo arĩa mahetwo mateithirio kenda, no ũmwe Ũmwe wacokire wacokire kuga nginya thengiũ. makĩũrio acio angĩ meha. Koguo kaũndũ kau ga kuga thengiũ nĩ kaũndũ kega mũno na nĩ gatũmaga ona mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kwagĩra. Ona Ngai tũmũcokagĩria ngatho tũtekũmuona, no tũkaigua nĩ igua, tondũ nĩ wĩtĩkio ũcio nĩ ũtũmaga twĩke maũndũ marĩa mega. Aya, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio, na hau nĩho tũrĩ, hena andũ metĩkĩtie mĩaka 10 ti mĩiganu ya President William Samoei Ruto, athiĩ mĩaka 25. Acio nĩ andũ erĩ matongoria gwĩtwo President William Ruto no yakwarĩra ĩgũkĩarĩra nĩguo Akenya makona ũrĩa ĩkĩte. In fact, nĩ uga wega, mĩaka 2 thaa ici gũtirĩ ũndũ mũnene ĩkĩte. Nĩ harĩa akorire bũrũri ĩ akiuga ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ? Kaũndũ kau ti kageni, tondũ ũngĩkorwo na mũndũ ũtuĩkaga twĩragwo tene gathungura kangĩtua gũkinyĩra kũrĩa mĩtĩ igũrũ, akinyĩra matunda karemwo, kaona gũtirĩ nũgũ igũrũ ĩrainainia nĩgetha rĩkĩgwe, kauga gatimerũ. Rĩu harĩa tũkinyĩte, nona ona nĩ maratwĩra wega mũno, mĩaka 2 ĩrathira gũtirĩ ũndũ mekĩte. Rĩu nĩ rĩciria rĩa kũgeria gwĩciria kuongerera term limit. Ona hingo ya mũtongoria mũhurũku ti Uhuru Muigai wa Kenyatta, he mũndũ wokĩte akauga nĩ mũnini, Atwoli nĩ augĩte nĩ mũnini. Mĩaga ndũkũritaya, no korwo mĩaka 2 gũtirĩ kaũndũ wĩkĩte kangĩka kangĩrũgama gakuonia no ũtũteithie rĩ, ngwĩciria kaũndũ kau to andũ erĩ mararia, nĩ kaũndũ gaikarĩirwo thĩ na gagecirio. Na gagecirio. Koguo ũngĩkaigua haikio mwario, ũmenye nĩ mwamba gũtũmĩrwo maũndũ marĩa mũkwamba gwĩkĩra meciria-inĩ manyu. Na no kaũndũ kangĩ karageria gũtũ divert ũhoro wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka, ũhoro wa cost of living gũkorwo igũrũ, Fertilizer. Ũhoro wa fertilizer, nĩ kaũndũ karageria kũ divert. Na andũ ta acio maranjia kuga ũguo nĩ andũ arĩa matarenda kuona ũthii na wa na mbere ũgĩthiĩ na mbere right now, tondũ it is very early kwanjia gwĩciria maũndũ ma mĩaka. Twagĩrĩire kwamba gwĩciria gũthondeka economy itũ na mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na njĩra Atirĩrĩ, mĩaka 25 ya President William Samoei Ruto, woni waku nĩ ũrĩkũ? Kana hihi no ĩkorwo acenjie bũrũri wa Kenya kũringana na andũ arĩa marakiuga, akiuga atĩ president nĩ endete bũrũri ũyũ mũno na mũngĩmũhe mĩaka 25 nĩ egũkorwo acenjie bũrũri ũyũ? Hĩndĩ ĩmwe president aritaĩte wĩra ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, Nĩ wega gũthiĩ kũrĩa Mathare, hospital ĩno ĩrĩ gũkũ, na nĩ kwĩ thibitarĩ ĩyo maita maingĩ rĩ, kĩrĩa ciĩtagwo na andũ arĩa makĩhũkĩte, matagũkĩigua wega. Rĩu kwĩ hĩndĩ mwathire kũu, na rĩu kwĩ president agĩthiĩ akĩrangĩrĩtwo nĩ thigari nyingĩ. Rĩu arwaru arĩa makĩrĩ kũu rĩ, makĩona president yũkĩte arangĩrĩtwo nĩ borithi rĩ, makĩũrania atĩrĩrĩ, "Hĩ, na niĩ mũkwaria ndĩ mũrwaru niĩ? Niĩ itakĩrĩ mũrwaru handũ, tondũ ũyũ ndakĩrĩ mũrwaru makĩria, ũyũ oka arehetwo nĩ thigari ta 10." Nĩ kanyua njohi ici irerwo na igacario na kũu, tondũ nĩ andũ makuoneka Mũganyua kĩ Paris? Makuoneka matarĩ na meciria, tondũ wa mbere, bũrũri ũyũ witũ kuma tene nĩ wa katiba, na nĩ ĩkoragwo na limit cia maũndũ macio ma wathani. Na wa kerĩ, no hakuoneka harĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ twaria ũhoro wa mĩaka 2, ona tamu ĩmwe ndũrĩkirie, na nĩ hakoragwo na re-election ya mĩaka ĩngĩ 10. Okorwo mũndũ ũcio ũkwaria mĩario ĩyo, okorwo no etĩkĩre kumĩrania ngoro-inĩ yake kĩrĩa kĩrĩ kuo rĩ, okorwo ti kũ divert akili cia Kenya toguo Moi aratwĩra rĩ, nĩ hakuoneka nĩ mũndũ wĩna agenda itarĩ cia bũrũri-inĩ ũyũ, cirĩ kũraihu mũno, na nĩkĩo gĩatũma ngwete andũ acio a Mathare. Nĩ wega andũ acio rĩmwe makaroragwo, matigakorwo makĩaria. Mambe marutĩre andũ wĩra. Nĩ twĩ kũraihu mũno, tondũ ona matirĩ makinya nginya tamu yao ya mbere, macoke mathiĩ tamu ĩyo ĩngĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo retired, mũhurũku wĩra, ũgwĩtwo President William Ruto, nĩ arĩ na arutwo ake aingĩ mũno, na mũrutwo ũmwe wake rĩ arĩ William Ruto, tondũ nĩwe makĩrĩ thirikari-inĩ yake, na nĩ monire mũthuri ũcio aikara athana mĩaka 25. Rĩu ngwĩciria rĩu nake makĩrorete makone no agĩtiga history akĩmũkĩra na mwaka ũyũ, Na mwaka ũmwe. Na mwaka ũmwe. Good. No rĩu mahinda macio nĩ mahinda mahĩtũku, nĩ mahinda reke mambe marute wĩra, nĩ matige gũtũrehera mascandal every day. Handũ ha twambe tũthiru na issues iria cirĩ ho at hand, matwĩre atĩrĩrĩ, rĩu mangĩratwĩra andũ atano marĩ njera tondũ wa gũtũrehere kĩrĩa fertilizer. Mũhĩrĩga ũrĩkũ? Good. Nĩ rĩu kwambia gũtwĩra maũndũ ma campaign, tondũ rĩu macio nĩ maũndũ ma campaign, nĩ makorwo magĩtũhĩtĩria mũno, na nĩ wakĩona mwathani ũrĩa agĩtuĩkĩte aragĩtuĩka. Marĩa Yes. Tũngĩongerera ũhoro ũcio wa Faris, marĩa ũngĩrora ngathĩti ya Standard, headline ĩrĩa ĩho ĩraria ũhoro wa campaign mode iria ciũkĩte, megerekanie na mũtongoria wa bũrũri, tondũ nĩ ekire campaign mĩaka 5 mbere. Mĩega, yes. Na ngwĩciria mood ĩrĩa ĩkuo nĩyo thaa ici. Ũguo Faris agĩrĩire gũtwĩra na twagĩrĩire gũkorwo ambe eke arute wĩra mĩaka ĩno 5, tũmũthure rĩngĩ. Twamũthura rĩngĩ agĩthiĩ mĩaka 10 rĩ, reke twanjie kwaria kwarambĩtie o kahinda akaingĩra ka mwaka ũmwe, rĩrĩa twaugaga nĩ atĩ ekĩte mwaka ũmwe, he andũ manjĩtie kuga nĩ maratwara senate yongererwo mĩaka 2. Kũu rĩthia senate ciothe andũ gũkorwo matekũruta wĩra, matũrĩte rĩu campaign o kuma rĩrĩa mwaka ũcio maingĩrire, matũrĩte ngari igũrũ, kanitha-inĩ. Niĩ no njũrie William Samoei Ruto akorwo example, na andũ aya mathurĩtwo macoke obici, marute wĩra obici, tũtige gwetagĩrĩra ngari igũrũ kana kanitha-inĩ Sunday nĩguo mararuta matũgũta marĩa mena mongoro. Na rĩu hau ũguo ũroiga akiuga rĩ, andũ aya makĩingĩra wathani-inĩ rĩ, nĩ marĩ na blueprint yao ya wĩra. Ya manifesto ĩrĩa manifesto mendaga ĩrĩa mathire kũrũmĩrĩra. kũruta wĩra na maũndũ macio mongĩ. Ndamarora wega rĩ, ngona ti marĩ na manifesto ĩnginyanĩru. Gwĩciria karĩ o karatathi mandĩkĩte ũrĩa magwĩka atĩa, No tondũ gũkinyanĩria. okorwo marĩ na manifesto Na Koguo nĩ state. kuga hena thĩna wa structure ĩrĩa tũngiuga nĩ Structure yao rĩ, Yes, hatirĩ. yes. Koguo rĩu structure iria menacio rĩ, no cia gwĩka campaign, no cia gũthiĩ ngari igũrũ, Structure, no cia structure, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na cia structure na gũtũrehe mũtongoria wao, na mũtongoria ũtongoretie nĩgetha amuonie raini, nĩo matũgũithĩtie, to tũngĩambia kũrora kĩrĩa kĩa left, like kĩrĩa kĩraumĩra thaa ici, twĩcirie ũhoro wa kuma harĩa tũthiĩ na gũkũ kwa mũndũ gavana wa kũrĩa kĩrĩa ũrathondeka campaign ya kuga tawe kũrĩa Baruhia akĩhũra Mudavadi na Natembea. Harũki kũu. Natembea. Ũngĩrora gwitũ, Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nake ambĩte gũtindĩkĩrĩrio, rĩu kĩama kĩa Mudavadi nĩ kĩrathira gũtuĩke na deputy party leader. Warona njĩra ĩrĩa ĩgerete wakinya kũrĩa Mombatha, ũrore Joho nake nĩ ndũngĩcenjia maũndũ maitũ maikũrũke. Ũhoro ũrĩa twĩ naguo mbere no wakorwo kĩrĩa tũkũruta, tũkũgetha thĩinĩ wa andũ, to ũhoro wa nyũmba, ona ũgĩthiaga ũkirĩte ũguo nĩ ũhoro ũhinyĩrĩirie mũno. Nĩ wona tũretio mbia ikagengwo mĩcara-inĩ, igacoka igathiĩ igakwo mĩgũnda itũ, nyũmba ĩyo ĩgacoka ĩkendio. Ũngĩ boma yangu thaa ici, nyũmba ĩrĩa ya raithi nĩ ya 2.2 na 3.7. Nĩ mũrĩmi ũrĩkũ mũnini ũngĩhota kũigĩrĩra mbeca ici? Nĩ mambie gwĩtwĩciria maũndũ marĩa magĩrĩire, matige gũtũhe maũndũ Atirĩrĩ, mũndũ gwĩtwo ma igũrũ. Atirĩ mũndũ gwĩtwo Moi, ũngĩkana igua narrative atĩ andũ nĩ marabanga President William Ruto athiĩ gwa kahinda ka mĩaka 25, rĩu nĩ tũingĩre ũteti-inĩ ũrĩa tũngiuga nĩ ũteti tuge kana tuge nĩ ũndũ wa ma, tũtige kuga nĩ assumption. Nĩonete gũtirĩ na threat, tondũ threat yake nene yarĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga, na Raila no ũcio ũratindĩkwo gĩtĩ-inĩ kĩayo. In fact, thirikari ya president onawe mwenyewe nĩ arambĩka kambĩini mabũrũri-inĩ matiganĩte gũthiĩ gũkĩmwethera kĩ gĩturwa gĩkĩ. No tuge gũkinyĩria rĩu, mũndũ gwĩtwo Mwai, kũringana nawe, President William Ruto nĩ akinyĩte handũ akona atĩrĩrĩ, ndarĩ na kĩrĩa tũngiuga nĩ threat ya kuga atĩ he mũndũ ũrĩa ũramũthreaten gĩsiasa. Tũraria ũhoro wĩgiĩ gĩsiasa, aikare akĩmenyaga atĩ we ena hinya wa kuga atĩ gwa kahinda ka mĩaka yũkĩte ĩigana ũna, niĩ no ngorwo ngĩthamaka bũrũri ũyũ. Nĩ tũingĩre mwaho-inĩ wa Azimio la Umoja, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka. Is he a threat? Martha Wangari wa Karua, is he a threat? Kĩrĩma-inĩ twĩ nao. They cannot see the threat. No nĩ mũgĩkũyũ augire thiĩ thũire mwanĩrĩri. Right now kĩrĩa areka acio mĩaka 7 kũrakira ndauga 25, nĩgetha tũigue ũrĩa mekwaria. Ena andũ ona acio ũrona me weak, mangĩcaidwo andũ, Wanjikũ angiuga nĩ egũcaidi nao, tondũ tiwe ũkĩheaga gĩtĩ, ndangĩgĩtũmĩra hinya atuĩke nĩ ekuoya gĩtĩ kĩu na hinya. Andũ acio mangĩrora, tũngĩanjia tũrore, twambe tũthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ, tuone Kalonzo e kũu. Nona Eugene nake kũrĩa nĩ akoragwo anyitĩrĩire. Mangĩnyitana na Natembeya, ndĩreciria Moses Wetangula na ũrĩa matingĩkorwo na mena mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi. Mudavadi matingĩkorwo mena hinya. So tũngĩrora gwitũ kĩrĩma, twĩna andũ aingĩ mũno, Ta na nĩndĩracokeria mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth, wiki 2 ciao nĩ akoretwo akiumĩra mũno, ona ira nĩ araririe ũhoro wa marĩgĩtarĩ. Andũ acio mekuo, na mũndũ ta ũcio athiĩ kwaria makĩng'ethanĩra nake ũrĩa kwagĩrĩire. No thaa ici rĩ, nĩ makirĩte. Na nĩkĩo ona andũ ta Peter Kenneth manjia kumĩra, nĩ kuona twakirire, andũ aya nĩ mekire campaign me hakuhĩ kũrĩkia tũtarĩ tũraria. Haya, on the same note, mũndũ ta Waiyie ndonire, ndĩraiguire cira wake nĩ wambia rĩngĩ, nĩ maugĩte megũthiĩ kũrĩa EACC. To wa Wairia. Ona wa Peter Kenneth thikũ ici aria nĩ ũkĩrĩte, nĩ arerwo nĩ ena thirĩ wa bengi yake ena 1.1 billion ĩtarĩhĩte igoti. Wairia nake taguo, na andũ arĩa othe marathiĩ gũkĩra handũ, ũngĩthikĩrĩria mũndũ ta Simba Arati kũrĩa maigua nake nĩ okĩra. No gacira araigĩrĩrwo. Tũkoria tũgũtũra sabotage ĩno ya Nginya rĩ? gũkorwo mũgĩthikĩrĩria Good. o mũndũ athiĩ gwĩka kaũndũ kega nĩ mwamũgũtha. Do we have a threat for William Ruto right They are now? there, they are there. Mekuo. But time ndĩ ĩrakinya. No nĩ gũbanga mĩbango yake. Rĩu rĩrĩa arona ndarĩ na threat, nĩkĩo aranjia gũtũmana mĩario ĩkorwo ĩkĩario nĩgetha tu mahote kũmenya no threat yake nene. Nao andũ aya arĩa marona ta mangĩhota gũtũtongoria maumĩra thaa ici, weak points ciao no nginya cioneke. Good. So niĩ no hoe mambe makire, marekererie thirikari ĩno ĩkwĩrute wĩra, tuone harĩa ĩgũkinya. Tũkarũa nĩ wĩra mũtatũrutĩire, nĩkĩo tũrenda kũmũcokia, kana nĩ mwatũrutĩire wĩra mwega, nĩ tũkũmũcokia. Tũkamũcokia. Haya, tuge mũndũ ũgwĩtwo Faris tũmũrie. President mũru kwĩra rĩ, agwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, Yes. Nĩ hikarire na agacokera maita maingĩ mũno, no gũkũ kwa Mũthingu TV nĩ mwatũrehagĩra mũno, akĩra andũ aya matige campaign, mambe marute kĩ? Marute wĩra. Mambe marute wĩra. Correct. Na ngwĩciria ũhoro ũcio ndũrĩ ũramaingĩra wega na matirĩ maũnyita wega. Although gĩtũmi kĩnene kĩu tugire atĩ nĩ andũ matarĩ na agenda cia kũruta wĩra, wĩra wao no wa siasa. No tuge atĩrĩrĩ, andũ a gũthurwo rĩ, marĩ kuo na nĩ aingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki rĩ, na Charity Ngilu, na mũndũ ũgwĩtwo Michael Kijana wa Marua rĩ, manyitanire magĩthondeka kĩndũ gĩetagwo ANK, na makĩaria maũndũ maingĩ mũno. In fact, nginya cioneki ciao ciothe matwandĩkagĩra ngathĩti-inĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, tondũ nĩ moneka nĩ andũ mena agenda. Ona moka rĩ, makĩoneka ta gĩtĩ matangĩka atĩa, ta matangĩoya. No hĩndĩ ya mũico gũtigĩtio mĩeri mĩnini rĩ, gĩthurano gĩko rĩ, ũkĩongerera kara. Koguo Raila na mbũtũ yake na andũ arĩa angĩ othe magĩũka makĩjoinia andũ arĩkũ? Nacio. Magĩũka makĩoya gĩtĩ. Koguo William Ruto kuga atĩ gũtirĩ na threat rĩ, no akorwo akĩhenia mũno, tondũ wa mbere tũrauga wa mbere nĩ tene mũno, wa kerĩ kwĩna atongoria marĩ kuo aingĩ mũno, na gatatũ he hinya ũkaga, tũkĩrĩkĩrĩria, kĩhinya gĩũkaga gĩa cia, tondũ andũ nĩ makũrora mone atĩ mũndũ ũyũ rĩ, handũ ha gũtũthondekera bũrũri rĩ, ona nĩ gũtũnina tũnina, handũ ha gũtũnyitithania rĩ, atũma andũ mathiĩ kando mũno, handũ ha kũrehe thayũ rĩ, atũma ndũrĩrĩ ciũkanĩre na ciũre na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ gũgũka andũ ona rĩngĩ ona tiga ona aya tũraiga ta rĩu kwĩ hĩndĩ kwarĩ na mũthuri wetagwo Ekuru Aukot. Ekuru Aukot. Ĩĩ, nĩ arũgamĩte gĩtĩ na gũtirĩ mũndũ wekaga atĩa, weciragia ũhoro wake. Nĩ kwa nake athire agĩkĩa rĩ, marĩ kuo atongoria marĩ kuo mathiaga magĩũkaga o mũthenya o mũthenya. Na rĩu hau Mwai agweta rĩ, nĩ strategy Ruto arahũthĩra njega mũno, na andũ aingĩ matiramĩona. Arenda nĩguo ambĩrĩrie kwaria maũndũ maya tene, nĩguo andũ aya makũhota kwĩyumĩria oro rĩu Mahote tene rĩ, kwĩyumĩria. ambĩrĩrie kũmanina oro rĩu te, nĩguo kũngĩgathiĩ ta kũhana ta gũgũkinya kũrĩa mũico rĩ, akorwo atongoria acio maraiga mwena wao nĩ amekire atĩa. Koguo ũndũ ũrĩa mwega tũngĩhoya na twĩre atongoria aitũ mambe marutĩre Kenyans wĩra, matige maũndũ macio menamo, nĩ matige kwenda gũtũninĩra atongoria mangĩtũtongoria rũciũ, tondũ nĩko gacĩra kau. Tondũ hĩndĩ ĩyo iguire atĩ Peter Kennedy nĩ ambia kwĩrwo, arĩ na cira na ti wa ira. Peter Kennedy akĩrwo ira bũrũri-inĩ Aca. hĩndĩ agĩtũraga oro gũkũ, no tondũ nĩ aria rĩ, kaĩ cira wake wokanĩra na kwaria. Mwangi wa Iria rĩ, Yes, sir. atũraga gũkũ bũrũri-inĩ, na matũraga onake. Rĩu tondũ aheana ambition yake rĩ, kaĩ cira wake karĩ hĩndĩ wonekana, na macira mangĩ maingĩ nĩ magũthiĩ makiumagĩra. No riganĩrwo, no tũririkane atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mathurĩtwo nginya deputy president rĩ, matũraga na macira magoti-inĩ ona mao rĩ, matikĩrurumio ona tũtiĩkĩambia gũkwĩrwo mbeca iria makĩiyĩte rĩ, ciagĩthire kũ? Haya, mũndũ ũgwĩtwo Cira ũrĩa twarĩ naguo wa kũrĩa wa Westwood rĩ, tondũ nĩ wakirie rĩ, naguo tũkĩambia gũkĩrurumwo. Atĩrĩrĩ, Nĩguo tuge wa mũru cira ũtakĩ ketũigue mũndũ cira ũta wa mwega. Mwaitũ, kĩũria very direct. Mĩaka ĩrĩ na nĩ ũraigua nginya ambunge acio noro hamwe na onjoria acio makiuga atĩ mĩaka ĩrĩ tũtionete wĩra ũrĩa president akoretwo agĩka, no mĩtaratara arathiĩ na mbere na kwarĩra. Twaria ũhoro wa mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mathurirwo, na nĩ mauga haha wega atĩ kĩrĩa kĩonekanĩte no campaign cionekanĩte igũrũ wa ngari kĩ kĩ kĩ, president ategũikara thĩ kwaranĩria na kana kwaranĩria na andũ ake, ndundu ciake, arutĩre mũingĩ wĩra. Tũranie atĩrĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Moi, wĩna wĩtĩkio na wathani wa President William Ruto? Twambe tweherie rĩu mĩaka ĩno 7 kana 25, twambe tũranie thaa ici ũguo tũthiĩte. Do you believe in ũruti wa wĩra wa President William Ruto, kana ũngĩrwo ũmũ advice nĩ ha ahĩtĩtie? Nĩ nguga ngĩrora ndirĩ na wĩtĩkio nake kĩndũ kĩa mbere, tondũ nĩ atuĩkĩte wa kũhotomia arĩmi anini, andũ arĩa marenda kwĩyũkĩria, tondũ ũngĩenda mbeca ituĩke cia kuonekana, cia biacara ituĩke cia gũkĩra, nĩ gũteithĩrĩria arĩmi anini na mĩbango ĩrĩa ũkĩte nayo ya kuga mama mboga na andũ a boda boda magĩrĩire gũteithĩrĩrio, no ti kũmongerera magoti nĩgetha mateithie mbeca cioneke cia kũrĩha maũndũ marĩa we areciria. Ũrĩa ingĩmũtara, strategy ĩrĩa angĩkorwo nayo, korwo nĩ mũndũ ũrenda bũrũri ũthiĩ na mbere, ti kwenda andũ ake na gũ-compensate andũ arĩa mamwĩkĩire campaign kana andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra, marutithanagia wĩra nao mbere ĩyo, angĩambire kwamba kũnengera andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki ministry-inĩ ciothe iria ciĩho. Ũngĩnengera andũ mena ũigĩrĩrĩki, onokorwo minister ũcio arĩ governor, arĩ thirikari-inĩ ĩrĩa yarĩ na hau mbere, na thirikari ĩrĩa yarĩ hau mbere rĩ, he was not a stranger in that ministry ciĩho ciathiĩte na njĩra wega njega mũno, nĩ kũringana na andũ arĩa macirũgamĩrĩire, na andũ acio matirarĩ campaign-inĩ. Onokorwo nĩ makĩaragia ũhoro wa campaign, ministry icio nĩ athiaga, nĩ matwarithagia na wĩra nacio na njĩra njega. Kwarĩ na bata na Kenya, angĩambire gũtiga ministry iria njega, atige ma minister acio matigwo marũgamĩrĩre ministry icio, nĩgetha ona watua gũka gũcenjia, ũgũcenjia na mood ĩtarĩ ya compensation. Right now minister ministry ciothe iria ciĩkuo, gũtirĩ ministry ĩthiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Tũronaga ya No twene inyuĩ haha tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa andũ arĩa acio maminista. Ĩĩ. Rĩu tũronaga ministry ĩrĩa yathiĩte mũno mũno igũrũ nĩ ya security ya Kindiki. Rĩu ministry ĩyo, gũteng'era kũrĩa ateng'erire, ateng'erire atarĩ na mĩbango. Ũtongoria wa mũnene wa bũrũri Ruto nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩamba gwĩciria nĩ a twĩ nao, nĩ a tũnyitanĩire nao, nĩ tũgũtwarithia Kenya ĩno na mbere, kana gũgũkorwo gũkiugwo mbu o ministry yothe. Mau nĩ maũndũ marĩa mikakati ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria nĩgetha akorwo na ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Tũkuona mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩgeria kũrũa na njohi, no agathiĩ akarũa na njohi atarĩ na strategy ĩrĩa nginyanĩru. Kwĩna njohi na nĩyo ĩrarehe igoti inene mũno, na kwĩna njohi thumu. Nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo differentiate between njohi njohi na na njohi thumu. Rĩu kwaga gũkorwo na njĩra ĩyo, ũrakora mũndũ ũrĩa ũraigua ruo nĩ ũrĩa ũrendia njohi, no ũrĩa ũrendia njohi thumu ndaraigua ruo, tondũ mũndũ ũrendia njohi thumu nĩ ehithĩte, ũrĩa ũrendia njohi X no nĩ mwauga nĩ mwahotana. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro kwenda kũhũranwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na korwo ministry ĩyo ya kũrũa na njohi ĩyo rĩ, ti ya deputy president, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ya kũrĩa gwa security, tondũ security nĩ ĩhetwo nĩ kwa mandate ya nĩ ĩhetwo mandate. Na nĩo mathomeire, mena mathomeire ũhoro ũcio wa wa kũ-deal na andũ acio. Na ũngĩkorwo nĩ ũraheo nĩ kaunti marũa rĩ, ũgacoka ũkerwo kaunti ĩgakwĩra ũrĩhingũra thaa ici, ũkahinga thaa ici rĩ, ũcoke mũndũ ume ona kũu akwĩra ũrĩhingaga ũũ rĩ, nĩ aigua ruo rwa kĩrĩa ũrĩhĩire. Nĩ amenya nĩ amba gũthoma watho ũrĩa ũkoretwo ho nĩgetha ũnengerwo marũa mau. Mau nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo tũkĩrora, na nĩkĩo ndauga thirikari ĩno nĩ ĩtũgũithĩtie, hatirĩ ũndũ ĩreka, tondũ mĩtaratara na mĩbango ya ũrutĩre wao wa wĩra matirabuata njĩra ĩrĩa. Tũranie atĩrĩrĩ, mĩtaratara ĩno ĩrathondekwo rĩ, ngwĩciria kũringana na ũrenda kuga nĩ atĩ nĩ ĩhatĩrĩirie ona andũ tũngiuga nĩ akĩrĩma mũno. Na ĩkĩhatagĩrĩria andũ aya kĩrĩma tondũ nĩ aruti nĩ mahũraga biacara na njĩra nene mũno. Nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, andũ arĩa twacagũrire harĩa matũtongorie, mũgambo wao wĩha maũndũ maya mothe magĩkĩka? Kĩu nĩkĩo tũracokereria kĩo. Ũndũ gwitwo Faris. So do you kana do you believe He in president wĩho na wathurĩtwo na gũkũ bũrũri ũgwĩtwo Uruguay. Uruguay. Na hĩndĩ ĩrĩa athurirwo rĩ, nĩ mũ president nĩ andũ arĩa monekaga nĩ andũ down to earth. Hĩndĩ ĩrĩa athurirwo rĩ, akĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ wathurwo rĩ, gĩthiagwo na makari 10, gĩgaikarwo manyũmba manene, gĩgaikwo atĩa, gĩkanyuo cai wa mirioni 50 mweri ũmwe. Mũthũ wa gũkũ ndĩrakiugire marakinyua kana niĩ ndinoka nduĩke mũndũ wa kwĩyambararia, niĩ ndoka ndĩ servanthood wanyu. Nakĩo gĩatũmire mũthure. Wa mbere, makari macio manene ambire kwamba kuo mambe maigwo kando. In fact, ambire gũthiĩ na mbere na gũthiĩ na ka Volkswagen gake, no kwathiaga nako wĩra. In fact, ona gũtuĩkaga nĩwe president ũrĩa mũthĩni mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ we ndathire gwĩtongia na indo cia mũingĩ, we athire kũrutĩra andũ wĩra. Thĩna twĩ naguo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, andũ maragia mĩario ĩno, no akorwo ũrĩa mareka rĩ, akorwo nĩ completely opposite. Na rĩu nĩ twagĩrĩirwo mbunge mangĩratũteithia na gũthondeka watho wa maheni. Hĩndĩ ĩrĩa ũraria maheni rĩ, repercussions cia maheni macio kũrĩ mũingĩ arĩa marĩ na faith nawe rĩ, nĩ marĩkũ? Tondũ thirikari ĩno, it is just purely lies. In fact, niĩ na gũtirĩ ũndũ mambe merire mehia ma kũhenia Kenyans, tondũ nĩo magĩkuĩte mũno. Tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ndũngĩkorwo na imani nayo tondũ wa maũndũ macio. Wa mbere, twamba kwaria ũhoro wa maheni, mĩkĩre yao ya maũndũ rĩ, it is completely opposite. Ta rĩu rĩ, ndũngĩnjĩra rĩu ta rĩu wabici ya the presidency thaa ici ĩragũthwo hakuhĩ birioni anga 11 kĩndũ, na ĩrahũthagĩra birioni 4 hau kabere-inĩ, na maũndũ mothe magakorwo marĩ mega. Ndũngĩnjĩra wabici ya deputy president ĩrahũthagĩra birioni 1.9, 1.4, thaa ici ĩrahũthĩra birioni hakuhĩ 5, ũcoke wowe ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ti mwega nĩ mũndũ. No nginya hangĩkorwo hena mũndũ ũrathakĩra hakiri cia andũ arĩa angĩ. Ta rĩu ndĩronire rĩu mahingũrĩte mawabici mothe rĩu, nginya ona ngathĩti-inĩ gũkũ wabici ĩno tũtarĩ twacigua. Rĩu ciandĩkĩtwo rĩu nginya cia kĩrĩa cia mũtumia wa kerĩ, cikandĩkwo nginya cia mwana cia wabici itararĩ kĩrĩa Na nĩ itarathire funded. Na wabici icio ciothe rĩ, irahũthĩra mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ makũgoma ũkamera gũtirĩ mbeca rĩ, nawe o mũthenya o mũthenya handũ ũikare thĩ wabici implement manifesto yaku, ũtũraga ndege-inĩ, ũtũraga ngari-inĩ rĩ, ĩ nĩ ũĩ thabarĩ ĩmwe ya president gũthiĩ gũkũ roka rĩ, kuma handũ gũthiĩ ũguo ĩhũthagĩra mbia cigana? Thabarĩ ĩmwe ya president. Ira Nyĩrĩ. Ĩ ta ĩyo arathiĩte Nyĩrĩ rĩ, milioni magana mau hatirĩ 300. Naigua rĩu ũtagũtaragia athiaga cia nja, tondũ icio nĩcio cina mbeca nyingĩ makĩria. Rĩu koguo o mũthenya o mũthenya president tondũ akoragwo agĩthiĩ handũ rĩ, icio nĩ ũitangi wa mbeca. Na nĩguo twagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩũka ũiguithie andũ atĩ bũrũri nĩ mũũru. Ũhoro ũcio ũroria wa kũgeria kũrora kana andũ acio nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ngĩciria mũndũ ta mũnene wa borithi Japhet Koome. Japhet Koome. Na nĩho ona twoka tũingĩrĩte. Nĩ ũhoro ũcio ndona wĩ Standard haha igũrũ, ndauga atĩrĩrĩ, Aici akinyĩte kuga authority ĩrĩa ĩkũruta nĩ ĩkũrũa na ndekwenda kũigua ndagĩtarĩ makĩgoma na maumĩra bara nĩ ekũmahũra. Nĩ marahũrĩra ona matira disturb, Wanjikũ mara disturb atĩ arwaru arĩa me thibitarĩ. Ngarigwo nĩ ũramwĩra kwĩna arwaru thibitarĩ kũngĩtuĩka gũtirĩ na ndagĩtarĩ iramarora. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Mũtongoria mũnene wa borithi arutĩte statement ĩyo. Ĩyo, yes. Ndigwĩciria arenda maumĩre bara mahũrwo maunangwo moko, macoke mathiĩ thibitarĩ magathondeke nĩ megũgĩthiĩ gũtwara ũhoro ũcio igoti-inĩ. It is a democracy. Constitution itũ nĩ ĩtũhete uhuru wa gũkorwo, freedom ya gũkorwo tũgĩka atĩ andũ magĩtia haki yao na njĩra ya kũ demonstrate. No ma demonstrate na njĩra njega. Ũndũ wonanĩtio nĩ mandagĩtarĩ aitũ. Ndagĩtarĩ aitũ ũrĩa mara demonstrate, mara demonstrate ta andũ athomu na andũ matarĩ hooligans. Ndigwĩciria nĩ ũraigua handũ ona hamwe ngari ihũrĩtwo icicio atĩ nĩ demonstration cia mandagĩtarĩ ciĩkuo. Koguo njĩra ĩyo maratũmĩra nĩ njĩra ĩramũrĩkithia ũtongoria, mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa ministry ĩyo, Susan Nakhumicha, kũmonia ũndũ wa thoni mũno ũrĩa marahinyĩrĩria Wanjikũ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Magĩrĩire gũkorwo maumĩrĩte kiugo gĩa kanua. To mbeca tũrarĩha igoti o mũthenya, na no tũra generate mbia, no gũthiĩ kũmera mũtirĩ na mbia, mũtingĩhota kũmarĩha, that is not a solution. Ona mũndũ nĩ augaga rũciũ rwitũ nĩ rwega na nĩ rũkwagĩrĩra, koguo tũkĩnina mĩeri ĩngĩ 3 nĩ tũgwĩtana tũikare thĩ, koguo cokai mawĩra-inĩ. Nĩ twabanga, twagĩa na committee na tũgũbanga andũ arĩa mekwarĩria maũndũ maya. Thutha wa mĩeri 3 nĩ tũkũruta riboti itũ. Matigakorwo mekũmera nĩ tũkamũhe mbeca thutha wa mĩeri 3, icoke mĩeri 3 mbeca ciage, macoke bara. Nĩ merwo maheane kamiti na ti ya naihenya ũguo, maheo mĩeri 3 Na hau nĩgetha marute marute na- Tau na- akauga tau yes, ha yes. thibitarĩ. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno mũno mũno. Ah, na nĩ ũhoro wagĩrĩire gũkũmithio na njĩra nene mũno, tondũ onete mũtuĩte gũkũ mohoro-inĩ atĩ o mũthenya ona ta tarĩ ũndũ atĩ no ũrũgame ũguo na wĩ mũtongoria wa bũrũri, wiguĩte o mũthenya andũ 500 nĩ marakua nĩ tondũ wa kwaga ũrigitani wa mathibitarĩ. Ta rĩu twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo deputy governor wa Meru, nĩ magaragarire nginya mwana wake agĩkua, emergency ĩgĩthiĩ kũrĩa gũtirĩ gwĩka atĩa. No rĩu we mũtongoria wa bũrũri rĩ, macio ti maũndũ marakũmakia, ona ti maũndũ ũkwenda gũikara ũkĩmaragia. Ũrenda kũhana tarĩ ũkĩ rĩmwe ona mũndũ akĩũria atĩrĩ, priority ya thirikari rĩ, kana Nĩ ĩrĩkũ? Ĩĩ, tondũ wa mbere nĩ kũgitĩra kĩ? Kũgitĩra indo cia andũ, mĩoyo ya andũ na maũndũ marĩa mangĩ, na hena scenario atĩ o mũthenya nĩ kũrakua andũ magana maigana 500 nĩ tondũ wa kwaga andũ a kũmatangĩra. Na rĩu nake no igũ Japheth Koome ũrĩa araugire ma Ũcio nake nĩ mũndũ nake. Competence yake hana atĩa, tondũ that is an inspector of The IG of police. The IG of this. Nĩ harĩa tugire gũtirĩ andũ mena agenda, koguo agenda iria menacio rĩ nĩ cia gũthirĩtania andũ, tondũ kĩrĩa areka rĩ, kũu nĩ gũthirĩtania andũ. Hĩndĩ ĩyo mandagĩtarĩ makĩrwo moke metha-inĩ maranĩrie gũtarĩ ũndũ rĩ, nĩ kũmathirĩtania. Handũ ha ũke mwarĩrĩrie maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ, ũroka na demand mwambe mũcoke wĩra kana ndĩmũbute. Ĩyo tiyo njĩra ya negotiation, ya mĩario ya andũ marenda gũtwarithia bũrũri na mbere na gwĩka atĩa na kũiguithania. Nĩ mete mediator, no korwo nĩ makĩremetwo nĩ kwaranĩria na mandagĩtarĩ rĩ, ona ithuĩ no tũmacokanie tũmere ũrĩa magũgĩka nĩ magĩtũhe wĩra twĩna mwari. Ngĩtara Joseph, kĩrĩa IG Mũndũ gwĩtwo IG, yes. Ngeria kũmũtara kĩndũ kĩrĩa akoretwo agĩrĩire gũkorwo akiuga. Kĩndũ kĩa mbere, tondũ nĩ agĩtuhũkĩte mĩario ĩyo, ambe acũnge mũhera kwĩ mandagĩtarĩ, acoke amehe amahe rĩu agĩrĩire gũkorwo akĩarĩria ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩire mahetwo raini ĩyo ya ministry ĩyo, mahote gwĩtana nĩgetha maikare thĩ, no ti gũtuĩka atĩ kuga nĩ ekũrũa nao. Nĩ amahe sponsorship ya thigari citũ, nĩ marũgamĩrĩre meke mũgomo ũronekana nĩ wa mandagĩtarĩ, nĩ wa andũ aitũ athomu, na nĩ andũ magĩrĩire gũkorwo makĩrespectwo. Tũraria ũhoro wa 32 days down the line. Andũ aya mathiaga na mbere na kũgoma ona maheo thigari mũndũ ũgwĩtwo Mwai kũringana na andũ aya nĩ mekũiguo. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, support mangĩonekana IG nĩ etĩkĩra kũmahe thigari mathiĩ nao, nĩ kuonania nĩ marasupportwo mũgomo ũcio wao, nĩgetha gũkorwo na ũndũ wa naihenya mũno. Tũkĩgweta kuga atĩ ndagĩtarĩ kũgoma, I don't know, nĩ ũreciria mũndũ wĩ harĩa ũtarĩ na ciringi arathiaga ha kanjũ agathiĩ Kũrigitwo. Nĩcio iragũrwo chemist-inĩ mũno. Ti kũhona ũrahona, nĩ kũhoreria ũrahoreria andũ arĩa marakũ-diagnose, nĩ acio me bara. Na thirikari itũ gũtirĩ mũndũ ũrarũgama hau mĩcemanio-inĩ, mabishop arĩa marathiio kanitha icio cia, gũtirĩ mũndũ ũrarũgama hau, tondũ ona private thaa ici mbeca nĩ In fact, ciongererekeire. ona maugĩte nĩ mekũjoina aya marathiĩ na mbere na kũgoma, na koguo situation nĩ maramahete thikũ 7, ngwĩciria thikũ igũkinyĩria Wednesday nĩguo megũkorwo matuĩte itua rĩa kana nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na the other doctors. No ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũrauga, thirikari ĩyo ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki mũiganu, tondũ he mũndũ he yani our president ahanĩte tarĩ overload. Kaũndũ karekĩka ta ngari accident ciahũrana, ngari ciarehe accident in 2 weeks time, gwakua andũ aingĩ mũno, no ũhoro ũcio ndũngĩona ũkĩaddresswo. Mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa transport rũciũ nĩ kwagĩrĩire kwamba gwĩkĩrwo kũndũ guothe kũroneka kwĩna black spot. Nĩ kũgeria gwĩkĩrwo cameras, nĩ kũgeria gwĩkĩrwo bumps, nĩgetha tuone accident icio kana nĩ gũthira, no ti gũthirĩte nĩ mũndũ ũcio ũratwara ngari. Cause right now ũngiuma bara, ngari ciyũire bara na iratwarwo nĩ ndereba. Andũ nĩ marenda gũ commute mathiĩ haha na haha nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya o mũthenya. No ũngĩanjia gũthirĩte rĩu kaũndũ kau kũgweta ũguo, ngari nginya njerũ cikũrĩtwo namba bara mũno nĩ NTSA, tondũ ngari nĩ accident ĩrekire, woka kũrora ngari ene ene ĩngĩ, ona maũndũ marĩa ũramĩnyitĩra atĩ kana ĩna first aid box, ũkamĩkũra namba, hatirĩ handũ harokanĩra na accident. Ngari yagĩrĩire kũrorwo magũrũ kana nĩ mega, kana ĩna insurance, ũguo tu. No gũkũra kuga gũkũra ngari namba nĩ kuga nĩ arore andũ arĩa mahetwo ũrũgamĩrĩri wa mũingĩ, nĩgetha macoke gũkorwo magĩtwarithia mũingĩ na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Faris, nĩ ngwenda kĩũria kĩu kĩnyitithanie na gũkira kwa mũndũ gwĩtwo Susanna Komincha, tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa onekanire, rĩu nderĩgĩte kuonekana akĩaria. Rĩu mũndũ ũrĩa ũronekanire kwaria nĩ IG Koome, na mĩario ya IG Koome ndigwĩciria nĩ ya gũtũrehera kĩhonia, tondũ rĩrĩa tũgĩe na scenario ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, marĩgĩtarĩ mangiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana, rĩu ningĩ mambie kũhũrwo tear gas, nĩ mbica kũhana atĩa ya bũrũri wa Kenya? Ũguo nĩ kuga atĩ rĩu maũndũ nĩ mekwambia kũhana ta maroya another direction ya rĩu you see. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, tondũ wa mbere tũramba kwamba kwaria andũ arĩa magĩrĩire kwamba kũrorwo kana hakiri ciao nĩ iraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ nĩ tũrona ministry kana maminista marĩa na nĩ ngũririkana Opiyo Wandayi akiuga angĩkorwo no group ĩrĩa warehe rĩ, no hatirĩ maũndũ maingĩ tũgwĩka nao, reke tũkũhengere mathiĩ mwana ũyũ ũrĩa ũgwĩka atĩa. No nĩ mamerire atĩrĩrĩ, watũrehere total failures, na ngwĩciria over the time rĩ, maũndũ macio no mathiĩ makĩyumĩragia o andũ makĩonekaga mĩrutĩre yao ya wĩra, tondũ nĩ kũririkana andũ marĩ hau kabere, andũ ta John Michuki wamũnengere ministry, ona ndũ ũngĩ wabataraga wĩ president. Wamenya nĩ wahengere mũndũ wa kũruta wĩra, na wĩra ũcio nĩ wonekanaga o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkaga atĩa. Ngĩthiĩ Rĩu rĩ, ũngĩthiĩ na mbere, rĩu andũ arĩa twĩ nao wĩigĩrĩrĩki wao rĩ, waria ũhoro wa andũ gũthimwo meciria. Tũtingĩambĩrĩria na aya Mwai aratwĩra aya atĩ matereba na kĩrĩa. Reke twambe twambĩrĩrie na acio minista acio, ta twambe tũmathime hakiri ciao. Twambe tũrore kana nĩ njega, tondũ Acio maũndũ marĩa maratwĩka rĩ, na wĩra ũrĩa mararuta rĩ, nĩ Wa mbere nĩ ndonire mũndũ ũkũhiũkĩrwo nĩ mũndũ wa marakara. Wa kerĩ nĩ aheirwo wĩra ũrĩa ũtamwagĩrĩire. In fact, docket ĩyo nĩ nene mũno kũmũkĩra. In fact, ona ikarire gatĩ handũ ũguo oneka arĩ mũndũ wahorokera, ona ndũngĩmenya harĩa ũkũmũruta, tondũ nĩ ĩreka atĩa, nĩ docket nene mũno na ĩna maũndũ maingĩ mũno, na nĩ docket ĩyo nĩ ĩkoretwo na ũkora mũingĩ mũno, tondũ no kũũke na KEMSA na maũndũ marĩa mangĩ na scandal iria cianeka ũkorwo kuo, na nĩ no corruption ĩkĩrwo it fights back. Koguo rĩu rĩ, president ndĩraigua nĩ agũkorwo na reshuffle, no niĩ ndingĩenda kũhe reshuffle, agĩrĩire gũtigithia andũ acio mawĩra. Nĩ kũreho giant a Iria mawĩra ciagĩrĩirwo nĩ arĩa gũkorwo ikĩruta magĩrĩirwo wĩra kũruta mawĩra na njĩra ĩrĩa na yagĩrĩire. njĩra yagĩrĩire, na tũrĩ nao marĩ kuo. Aya. Nĩ tondũ ibiga imwe ta icio tũragweta haha, ta ũrĩa rĩ ta Matiang'i. Matiang'i. Hau hegiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo health, kũringana nawe, was it the right track ya kũ devolve health? Kũringana nawe, tondũ health is nĩ devolved, na nĩkĩo ũraigua union ici cia marĩgĩtarĩ ikiuga atĩrĩrĩ, harĩ na maũndũ matandatũ marĩa magwo nĩ gũkorwo makĩthingatwo nĩ national government, no kenda magwo nĩ gũkorwo magĩthingatwo nĩ county government. Na rĩu hau nĩho tuonekanĩte nginya kanjũ ya magavana ĩkĩonekana ta ĩgũkira, na gavana arũgama ũrĩa areka either nĩ gũbuta andũ wĩra kana kũmarenga mĩcara. Kũrĩa Nyĩrĩ nĩndĩraiguire gavana Mutahi Kahiga auga atĩ andũ acio nĩ mekũrũgamio wĩra. Gwĩ kaunti ĩngĩ ndĩraiguire gavana akiuga atĩ nĩ mĩcara yao mekũrengwo, ngwĩciria nĩ Kiambu kana nĩkũ, maũndũ ta macio. Was it the right step kũ devolve health? Ndĩarĩ right step kũ devolve, no nĩ kwarĩ na kwarĩ na nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo ũguo gwĩkirwo for magĩrĩire gũcokio na mĩtaratara mĩkinyanĩru, tondũ constitution 2010 nĩ ĩtĩkĩrĩtie kũ amend maũndũ mamwe ma devolution. Ũguo twa devolvire, nĩ ĩtĩkĩrĩtie no mũcokie maũndũ marĩa mekũremwo nĩ county macokio kũrĩ national macokio government. National government. Correct. Naho no hetĩkĩrĩtio no county no ĩninwo ĩrũgamĩrĩrwo nĩ national government kũngĩtuĩka governor nĩ aremwo nĩ wĩra. So maũndũ mau nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ magĩcenjagio, na nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo me mĩario-inĩ. To ta rĩu ndagĩtarĩ ũcio mũngĩikara thĩ, mangĩikara nao thĩ mamere nĩ tũrona county nĩ iramũretia ndawa, tondũ tũraria differently. Council of Governors chairman agĩrĩirwo gũkorwo akiũka kwa-address ũhoro ũcio, onake akorwo mĩcemanio-inĩ ĩyo. No rĩu ũraigua nĩ ekũbuta mandagĩtarĩ, ndĩarĩ kũbuta ndagĩtarĩ andĩke andũ a kũu kaunti kana ekwandĩka andũ arĩkũ, tondũ ndũgũbuta ndagĩtarĩ wandĩke mũndũ ũngĩ kwandĩkwo ndagĩtarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩtĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ athiĩ ahinyĩrĩrio na mbere na kũhinyĩrĩka? So nĩ kwagĩrĩire kũrorwo na mĩario nĩyo tũrauga, that is one point yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwo committee-inĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩtwo mandagĩtarĩ maikare thĩ nĩgetha marĩrie mamere, na rĩu nĩ to nĩ tuonete twamũikirie kaunti ĩrĩ na kaunti nĩ ĩthiĩte ĩkaremwo kũmũrĩha, tũgakorwo twĩna thoni gũkũ. Kũhana no no Tũhe mĩeri ĩigana ũna nĩgetha tũbange tũmũcokie mwena ũyũ kĩrĩa mweranĩte mwena ũrĩa rĩ, na kĩrĩa twarĩtie mwena ũyũ na agreement itũ ũrĩa yahanaga rĩ, tũkũmĩcenjia ikare ũũ no na ũhoro ũcio no ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra. Okorwo kwĩna mandagĩtarĩ 1 million marenda gũtwarwo kũrĩa mwaka ũcio ũngĩ, nĩ tũkoya acio angĩ, tondũ mbeca ici nĩguo ihana. Andũ arĩa tũtarĩ nao nĩ andũ acio a kũiguithania, na andũ arĩa matũgũithĩtie mũno nĩ MNA arĩa twa national arĩa twathurire, arĩa a kũrĩa macinani, tondũ nĩo maingĩrire gũkũ national government, national kĩrĩa assembly, makĩtũhũtũkĩria andũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki na magĩtuĩka a kũheo wĩra. Good. Tũrĩ hau ũhoro wĩgiĩ kĩndũ devolution ya health kuma Ũhoro kũrĩ ũcio national wa kũrĩa government, rĩ wa magavana rĩ, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, na nĩ ũhoro ũrĩa wonekanagia andũ kwaga kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩku. Ũhoro ũcio wa gũthirĩte nĩ mandagĩtarĩ. Yes. Okorwo no mũririkane sometimes back kwĩ hĩndĩ mandagĩtarĩ Kĩrĩnyaga magomete. Good. Rehera thĩna mũno. Nĩ wega andũ magakorwo na kĩndũ kĩrĩa tugaga case study. Hĩndĩ ĩrĩa ũroya kanua gaku kuga atĩ nĩ ũkũmũbuta wĩra rĩ, ũndũ ũcio no ũhotekeke. Wa mbere, okorwo ndũkũhotekeka rĩ, tiga kwendaga kwaria tũmĩario ĩgũkũ embarrass na kuonekaga ta mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku wa maũndũ. Kũbuta ndagĩtarĩ, ndũngĩhota kũbuta ndagĩtarĩ, Yes. tondũ kũgoma kwao rĩ is their constitutional right, na ndũngĩmagiria ona Yes. ona ũngĩka atĩa. Angĩkorwo nĩ mũka nĩ mwaranĩria mĩario ĩyo mwaranĩria rĩ, na mwekĩra agreement rĩ, ũkai mwarĩrĩrie kũ-implement maũndũ marĩkũ. No akorwo matikũhotekeka, o ũguo mũikarĩte thĩ mũkaria rĩ, noguo mũgũka thĩ mũke mũiguithanĩrie mũthiĩ na mbere. No ti icio ya gũikaraga hingo ciothe nĩ gũthirĩte nĩ tũkũmũbuta wĩra. Mandagĩtarĩ rĩ, aya ũrenda kwandĩka rĩ, nĩo mũkũhotana nao. Good. Yes. Nĩo mũkũhotana nao. Rĩu koguo rĩu rĩ, andũ nĩ matige kĩndũ kĩrĩa tũgwĩta ũhinga, tondũ ũcio nĩ ũhinga marĩ naguo. Nĩ maikare thĩ na mandagĩtarĩ na maririkane, na haha nĩ ngũmathaitha mũno, o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo twarĩ tũkĩrucaga mĩoyo, na angĩkorwo nĩ makoragwo na bata na bũrũri ũyũ rĩ, ũhoro ũyũ ona ndwagĩrĩire kuoya mũthenya ũngĩ ũmwe, wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkinya hau, maranĩrie, andũ macoke magerie condition iria maneanĩte ciarĩrie. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩria, ona agreement ĩngĩ no ĩke atĩa, no yandĩkwo na maũndũ macio mathiĩ na mbere, no make sure tũtirate mĩoyo ĩngĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere, tondũ andũ nĩ marakua. Na maririkane, tondũ covers ciao nĩ nene, nĩ cia mirioni 10 na kũrĩa kũngĩ, no mathiĩ matibabu na gũkũ nja, nĩ magũthiĩ private hospitals. Mũkenya wa kawaida no ũrahinyĩrĩrĩka na matano mũthenya o mũthenya rĩ, acio nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ hĩgi, nĩ tondũ that is crime against humanity. Andũ ũkũrekereria wĩra waku andũ makuage nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, tũgĩũka rĩu gũtiriha na ndereti itũ ya mũico, maguta nĩ maragũire mũthenya wa ira, na ndiũĩ kana nĩ mũmenyete ũguo. Maguta ti kũgũa magũĩte, maguta no gũikũrũka maraikũrũka, no nĩ tũrahoya macokie harĩa maguta makorete, tondũ maguta ngwĩciria thirikari nĩ ĩkĩingĩra maya marĩ 167 ka 168. 158. Ndĩ betũrũ nĩyo yarĩ 167. Thaa ici rĩ, nĩ maratũhinyĩrĩria mũno maguta, na kĩndũ marekire kĩa bata mũno nĩ kwamba gũikũrũkia kerosene. Na ciringi Ngwĩciria 18. Ũngĩthiĩ in slum areas, andũ a slum areas matihotaga gwĩkinyĩria kũgũra gas, tondũ gas nĩ twakĩrĩirwo ya 500, no ndĩkĩrĩ yakinya. Tondũ nĩ mũtũngi. O nĩ mwacenjirie mũkiuga maguta ma tawa, na no tũroria haro ĩrĩa yarũĩtwo kũringana na maguta ma tawa na ndithũrũ, rĩrĩa gwatuĩkĩte maguta ma tawa maikũrũkio mũno, andũ nĩ marathiĩ makagũra maguta ma tawa magatukania na ndithũrũ, magakorwo nĩ marendia, nĩ marenderia andũ, mathũkia ngari ciothe. No twende tũrorwo na njĩra ĩngĩ, hekĩrwo kĩndũ gĩtangĩtĩkia kĩrĩa kĩngĩgiria maguta mau matukane na ndithũrũ, nĩgetha mũrĩmi mũnini aikũrũkĩrio maguta mau macoke harĩa marĩ a 90 na 100, Good. mahote gũkorwo makĩhota gũkimu maica ma o mũthenya. Koguo ti maguta maragũire? Nĩ gũcoka macokete, na no tũra expect in 5 months makoretwo marĩ 207, makoretwo magĩikũrũkia o tũnini. 11, Magĩrĩirwo gũikũrũkio tũnini. Niĩ ngamenya nĩ magwa rĩrĩa magaikũrũka kuma 150 gũthiĩ na thĩ, hau nĩ ngatiga nĩ Hau nĩ magwa. Koragwo kuo marekwo nĩ thirikari ĩno rĩ, ũkaigua ũkwenda gũtheka, na ũkarigwo meciria mao marathiĩ atĩa na mareciria atĩa, tondũ ta rĩu maguta rĩ, crude oil rĩ, over dunia yothe rĩ, magwĩte thĩ mũno. In fact maguta macio ũratwĩra nĩ magwĩte rĩ, thaa ici magĩrĩirwo gũkorwo makiuma kĩndũ 137. Cĩrĩ ĩyo nĩ betũrũ. Maguta ma tawa nĩmo kĩndũ kĩngĩkorwo kĩ raithi mũno, no Kenya kũringana na atĩ nĩ matukanagio na betũrũ, andũ mageka maũndũ ma kĩrĩa ma magendo rĩ, ũhoro ũcio ndwagĩrĩire gũka ũhane ta ũraherithia Kenyans. Wagĩrĩire gwĩkwo manine ũkatera ũrĩkũ, no ti kũhaicia kĩndũ atĩ ũherithie mũkenya tondũ kwĩna mũndũ ũratake advantage ũhoro ũrĩkũ, tondũ maguta thaa ici ma tawa magĩrĩirwo gũkorwo makiuma ciringi 67 gũthiĩ na igũrũ, no rĩu kĩrĩa gĩtũmaga one magĩtwarithania ndora nona nĩ ĩgwĩte kũringana na market ũrĩa ĩthiĩte, kũndũ nĩ ĩgwĩte, koguo nĩ matũhengere the right figure ya maguta ya ũrĩa- maguta ũrĩa yagĩrĩirwo Market ya gũkorwo maguta. ũrĩa ĩkoretwo ĩkiuma. Ũguo makoretwo maguta matikũgwa magwĩte. Toguo moiga ũroiga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mambe macokie kĩndũ harĩa kĩarĩ. In fact marĩ 158, 158, 157 makĩoya thirikari. Mambe macokie maguta handũ harĩkũ? Hau. Thitima rĩ, ngiri twagũraga unit 66. Ngiri nĩ mambe ĩmwe. mambe macicokia. Rĩu twambirie kũgũra unit 70. Rĩu ĩ 30. Tũthiĩ Ĩ 32. Tũthiĩ kĩrĩa. Rĩu tũmambie kuona marathondeka kĩ, no ti ũke wambatĩrie indo, wambirie kwĩgũithagũithithia hanini uge atĩ nĩ wathondeka bũrũri. Nĩ andũ waninire. Cokereria. Ona rĩu no marambatĩtie ndora ĩgakinya 160. In fact makora thirikari yarĩ 118. 118. That is Ndirikanaga wega mũno. Nĩ ambe coke 118. Nĩgetha manjie Yambie gũtũrũkia. kũgũa. Yathiĩ Hau kũgwa rĩu nĩho menya mũgũkũ marathondeka kĩ, no tiwe gũkuaga andũ ana tondũ no ugire nĩ wana. Aya, ngatho cia mwanya tũkiuge atĩa. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ, no tũtanekĩra gaturumo nĩ ga tũtirĩ akenu, especially ithuĩ andũ a Arsenal. Niĩ ndigĩ na ũhoro ũcio. Ũgũkorwo wa timu ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmenya kũhũra Niĩ ndĩ wa mũhiki. Arsenal. Ao nawe tũrĩ Arsenal hamwe. Na ndiraigua ũru. Ndũraigua ũru ĩ? Ingĩraigua ndakarĩte ko Liverpool ona yagĩthire mbere, no No, tondũ no, onao no marakĩhũrirwo ũrĩa nĩ mũhĩndĩ marethagĩra mbia, Eh, tondũ ti mũbira ũrathakirwo ira. Paris. Nĩ mũkũhona ona kũu mũraigua ũru. Ah, Mũbira mũkũmenya. Aya, thank you. Tukiuge atĩa? Rĩu mũndũ nĩ wa timu ĩrĩkũ, Paris? Mũtinde gũkũ nĩ wa Bomani FC na Karũmaitho. Aya, andũ a Arsenal tũtiraria mũno, tũrakĩrirwo kandovu kameshuka. Na nona kũrĩa gwitũ twĩna timu njega mũno ĩretwo Murang'a Murang'a- Seals. Murang'a Seals by then ĩraruta wĩra. Nona ũrĩa ĩthiĩte. Nĩ ĩthiĩte. Icio nĩcio timu citũ. No ũcirũgamie. Rĩu kwĩ Ona hĩndĩ nĩ supportaga Murang'a Seals. Kwĩ hĩndĩ Kadenge wa mũbira ĩ ahũrĩire karaini-inĩ ũguo athiĩte ĩ. Kadenge na mpira. Kadenge na mpira. Ahũrĩire ũguo karaini-inĩ agĩthiĩ akĩbunga. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa ma bata. Menyai Maũndũ kũhũra mũbira, mũtige inegene. Haya, tũkiuge atĩ andũ a Arsenal no twĩna moi tũtikwaria mũno, no ũguo nĩguo kũragĩthire. Haya, hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ngatho cia mwanya. No tũtanatiriha kamweke gaka, nĩ nyenda gũikara kana aya nĩo makorwo marĩ ageni akwa a kũhingũra kiumia kwendia mwĩhoko. Twambie na mũndũ gwĩtwo Faris rũcinĩ rũrũ, mũndũ wa kwĩrorera na arathiĩ kwambĩrĩria kiumia gĩake werũ, ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ? Mwĩhoko ũrĩ oho, na nona mwathani nĩ agĩtuĩkĩte wega mũno. Kwĩna mbura. Tondũ mbura nĩ ĩkiurĩte. Rĩu andũ mathiĩ na mbere na kũrĩma, mathiĩ na mbere na kũhũthĩra manyua na organic, tondũ fertilizer matigane nao, ĩno ya thirikari ĩyo yũkĩte gũthũkia na yũkĩte gũthũkia tĩri. Ũke twĩre mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, o kamũndũ karĩa ekaga kaũndũ rĩ, nĩathiĩ na mbere na gwĩka atĩa. Thikũ ici nĩ mareka innovation nyingĩ mũno. Nĩ mathiĩ na mbere, ona kũrĩ group ndĩrarĩ nao ya anake na kũnjũria mbere na innovation ĩrĩa tũgwĩka. Ndĩramera tũcokanĩre nĩ tũgũcaria resources mahote gũthiĩ na mbere, tondũ thirikari ndĩrĩ na wĩra wao. Haya, mũndũ gwĩtwo Mwai. Thank you mũno. Arĩa marathomithia wiki nĩ igĩrĩ ndigaru, na njia gwĩciria kũiga kanyamũ ndũgagĩteng'ere thikũ cia kinya. Mweri 29. Nĩgetha tũtigakorwo na pressure ihinda rĩu. Njoke ndirikanie investor aitũ, ndĩrona aingĩ tũ investĩte mĩgũnda-inĩ hau, bataraitha ĩtuĩkĩte ya gũthũka. Mũtigakue ngoro. Kũrĩa gatuka kau hanyu, CN nĩ ciringi 100. Ũgũre CN onokorwo nĩ ũrekĩrĩte ĩyo njũru rĩ, ũitĩrĩrie igũrũ nĩgetha ũgĩthikĩrĩra mbembe rĩ, ĩtuĩke ya gũkĩra ndĩgagĩkue. Na Ngai wa muoyo Koguo ndĩramera mathiĩ magũre fertilizer. Mathiĩ magũre fertilizer ya CN. Ya CN. Ndiramera magũre ya gũthondeka tĩri, rĩu ya CN ya gũkĩria mbembe ĩrĩa tondũ nĩ ĩkĩmerete. Ndĩrauga mahũthĩre manure organic. Nĩ organic na hau hakĩrĩa rĩ, ha ciana rĩ, he kanyamũ ndĩrona social media ũgagĩthiĩ ciana nĩ wega tondũ ciĩ mĩciĩ mũnene mũno. Reke tũtikae kwambĩrĩria gũkorwo na kĩeha, na reke aciari itũ tũkorwo na ũigĩrĩrĩku twĩre ciana Magĩcokia citũ. Ciana thukuru. Haya, kiumia gĩũkĩte ngwĩciria tũrĩ na kiumia kĩngĩ kĩmwe nĩ tũgoka twarĩrĩrio na makĩria ũhoro wĩgiĩ rĩu sector ĩyo ya gĩthomo, tondũ nĩ ihoya rĩakwa mũgomo wa marigĩtarĩ nĩ ũgũkorwo wathira. Rĩu twambe tũwĩige kando, tũrorie rĩu ũhoro wĩgiĩ sector ya gĩthomo na makĩria maũndũ mahana atĩa, inyuĩ mũrĩ ta aciari woni wanyu nĩ ũrĩkũ, mũtaratara mwerũ wa CBC, marĩhi merũ ma kũrĩa university. Ngwĩciria nĩ ndereti njega mũno tũngĩũka twarĩrĩrie, arutwo matanacokereria No mathukuru. ũkĩhoe matigakorwo matangatha nĩ maragoma. Good. Arimũ. Tondũ nĩ marorete kũgoma. Haya, ndonete kupet makiugo. Haya, ngatho cia mwanya tukiuge atia, hau nĩ tũgũkorwo twĩkĩra gaturumo ndereti na makĩria ikereka ritũ rĩa kerĩ. Ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo rĩu nĩ amu tũgĩcokereria tũracokereria na ikereka rĩa gatatũ twĩna mũtarani ũgwĩtwo Wairimũ wa Mũthomi tũgĩcokereria.